John arari muini wa nyimbo cia CD. Atutingikia kuwa uguo tondu ndirari muini na ndi mutangathi. Na arari murata wakwa muno Kiti uka haha. Kiti wakure kwa Nyumba Itu TV. No yo kurugamirira atangathi othe tondu kihumo ndakinyite kimwe wa Kameme TV niwe tukwendaga. Asante sana DJ. Aini aya othe mekoina aini anatu gifungo na chorus. Jitikirie tondu ari muthigari wa aini uthii uguo no rwimbo rwa gikurino kanitha na arata fraternity. Athama kio thinyue mwathaga ndu nene wa Jehova wothe niumenywo ni inyue nikio tinetagia amundu muoyo na ndagiona ugiria tondu andu yake inie mwetigera thionana
yate Jehova na moige gukira osio igekae matine tobe ndeko bũrũri wake na itũũra rĩake ririkane mũciĩ wake na nyũmba yake mugamite o hau reke tumwitikirie gwikare thi aini othe aria me haha a nyimbo cia CD matigwo hau.